kandi alitonyaga nakio onakorwo tigikire tunawitikire gikoro tondu tukiu kana tiguo tondu woguo iraugai ucio heane kihingo Ngai amurathime. Ngai yake ni akukwikirira rwirigo runene na rwa kirathimo ni tondu wa gutuga mundu ucio ungi wenda tuhoe nigetha tutonye. Ngai mwene hinya wothe we mungi wa iguru na thi kihingo-ini kia mucii uyu tuite ndungata yaku na njira nene ya magegania ngatho ciitũ nĩ kũrĩ we tondu mũthamaki gũtirĩ kwa hĩndĩ angĩatangĩciria atĩ nĩaratonya na kĩhingo atonye mũciĩ wake. No ũmũthĩ Mwathani Ngai tũkwenda gũtonya ona hamwe na ithuĩ athĩnjĩri Ngai nĩgetha tũtangathe ũhoro wa ũhotani waku. Rĩrĩa werire Aisiraeli mũthamaki Ngai mwene hinya wothe atĩ maugĩrĩri na riugĩrĩria inene mĩthingo ciothe ciria ciĩrigĩte ikaingĩrĩra irathimo ciao nĩ kũmomoka ciamomokire na makĩrwo matonye thĩinĩ mathi megwatĩre. Tũkwenda gũtonya na mũromo ũyũ Mwathani nĩgetha mwarĩ witũ egwatĩre kĩrathimo gĩake, na tũgĩtonya Mwathani tũigaga ngumo na ũgocire ciaku, na toguo wa mũtuga Mwathani no tugi mũnene ũũ Jehova mũgitagĩre gũtikanagie na ũndũ mũũru ũkagerera kĩhingo-inĩ gĩkĩ ũmũkore Mwathani. Gũtikanagie na thundo njũru cia Shaitani ikagerera na mũromo ũyũ Mwathani imũkore. Tũiga mũraika mũikaria kĩhingo-inĩ gĩkĩ nĩgetha arangagĩrwo na ikara no gĩcoka mwarĩ witũ akiuma akarathimwo agĩcoka Mwathani akarathimwo agĩtonya na ihingo cia mũromo ũyũ Jehova kĩrathimo gĩaku gĩgatonyania nake. Nĩtwagũtĩra twagũcokeria ngatho twahoya rwĩrigo rũrũ ruothe Mwathani Ngai wa matu-inĩ andũ maneirigĩra mũthamaki na njĩra nene no we ndwe mũikari ũrĩa wa ma nĩ ũndũ ona arĩa marakagĩra mangĩrakĩra we ũtarĩ ho Mwathani mangĩruta wĩra wa tũhũ. Twakĩhoya Mwathani gũkorwo ho gwaku nĩgetha ũrangagĩre mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ nĩguo twetia gĩkeno kĩnene kĩa ngoro na wega waku Mwathani aroiganagwo nĩ wega waku rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai ithe rona Jesũ Kristo arĩwe Mwathani witũ. Korwo nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku enda wake akuire na kĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa nĩgakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Kwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 127 Psalms Thaburi 120 ũkinyire ho Thaburi 127 yes Yari oiri wambere na wakeri Ekuga tiga nyũmba yakirwo nĩ Mwathani abeaki marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga itũũra rĩmenyirwo nĩ Mwathani arangeri no wĩra wa tũhũ makoragwo makĩruta. Nĩ tũhũ mũtheri mũndũ ũkagĩra kĩroko tene agũkomaga acereirwo akĩruta wĩra nĩguo one gĩa kũrĩa. Mwathani rĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao ona marĩ toro. Mwathani arohe roho ici. Amen. Nĩũkĩa Ngai kĩiganĩtũhu mũndũ ũrangĩũkĩra tene mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na akĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro yakwa ndĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Yeni ngoro yakwa ndĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ta mũndũ mũkenu ũyi ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia. Nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku wega wake akuire na akĩriũka na wendo wake arĩ o naguo ngoro
kiria ukiciragia no ikinyanire riu tikwirwo urerwo irona uria Ngai ekaga hinya waku mwari witu no ni hoti wa Ngai na korere kiroa ni ati Ngai ucio muturire Ngai uria wikaga maundu maria maremaga andu Ngai uria utaroraga andu na ithithi Ngai utari kimenyano Ngai akirathima mundu wothe Ngai agituga mundu utari igweta Ngai ugucagia mundu kuraya akamure hakuhi Ngai utumaga mundu agie na ritwa atari Mwathani arogocwo na Ngai uria wikaga maundu maria andu matangimenya gwikire wake wa maundu arotuma onawe ukite Ngai awike wega Mwathani arogocwo kwenda kore uturo thini kia I think it is 24. Dari mwari wa gatatu na wakana no ukiambata kilema-ini kia Mwathani no ukiambata kilema-ini kia Mwathani no ukirugama haria hake hamure ni mundu uria mutheru ngoro na ciiko-ini ciake uria utathahagia mihianano na nderanagira maundu ma maheni mundu ta ucio yani lazima kuri Mwathani na onago ari muthingu ni Ngai Mwathani arogocwo mundu ukwenda kirathimo kia Ngai kia Ngai kiuga ati no athambirie ki moko Mwathani arogocwo na maundu maria eranira ni mama Mwathani arogocwo Ngai mundu to cio etikagiria arugame hake haria hatheru na kuga kurugama kirima-ini kuga ati ni handu hatugiru haria andu othe mangihota gukuona ungienda nawe kugia na kirathimo ungienda kugia igweta ungienda kugia ona mutonga ungienda na maundu maria mothe ungienda no uthambirie moko na uthie na mithirire ya miagirira andu maundu na maundu maria Ngai witu ekaga ndari mundu atangika kuona ati ni ekite ani onawe Ngai no awike amen na mundu ucio na Ngai no awike weke mwiriragiria onawe no ugie na kio we no korora makato no koro kwanyu gutire mundu ona ukikugucia gucia kana angituma umenyeke kana maundu matiganite no ni ati onawe Ngai no agwe agikorwo ndiekire ani onawe Ngai no awike Mwathani arogocwo wenda tuhoe nigetha tuhingure nyumba Mwathani twagucokeria ngatho ni twagutia turugamite haha Mwathani Ngai witu nigetha tuhingure nyumba ino ithuĩ Mwathani tweka ona ciĩko no ũhoro-inĩ waku hana thĩinĩ Mũrungu mwene hinya wothe nĩ kũrĩ magegania marekĩka tũgĩtonya thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani twatonya mũthamaki Ngai witũ tũtongoretie ta thĩnjĩri Ngai nĩgetha Mũrungu mwene hinya wothe twanĩrĩre mawĩko maku twanĩrĩre hinya waku na tuge atĩ rũgoci ruothe na gĩtĩo na ngatho Mwathani nĩ ciaku Mwathani witũ nĩ tondũ nĩ tũrĩ akenu nĩ tondũ wa ũtugi ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba mwega twakena twacokia ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ona Jesũ Kristo arĩwe Mwathani witũ tũkũhingũra nyũmba ĩno rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Mwathani arogocwo mũrango ũyũ tũikĩrĩ maguta handũ haha Mwathani arogocwo nĩgetha onakĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩage hamwe na mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana na asifiwe anoint mũrango-inĩ wa nyũmba ĩno rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen Emanueli amenitendea Emanueli amenitendea amen Tutanaingira nyumba ĩno tutanaingira nyumba ĩno hao watoto ambao wanapiga makelele wanyamaze kabisa tutanaingira nyumba ĩno nituronire nĩ wega na nitweranire hĩndĩ ĩrĩa tukahũthĩra platform citũ kũruta wĩra ta ũyũ nĩgetha ũgoci wothe ũgacokerera Ngai nyumba ĩyo yarĩkia kũhingũrwo
ni wega tukaragia ciugo ici na tukaneana service officially nigetha matuko maria mothe an ugutura ndukana igwe ta twina thiri ikana itiguo ndenda kwaria ciugo ici ndi thiini wa Ngai njugio ndenda kwaria on behalf ya committee na aria othe marutite wira uyu ani njuyo othe ni manjitikiretie kuga ciugo ici ati kuma umuthi an twakunengera service cia nyumba eno yaku ithuothe twi ngoro imwe nyumba eno Ngai arotura gocagirwo ho aria marionaga o Ngai aragwikiire marotura makumagia Ngai wa iguru ndoingi manaka na magateithia andu gwaka nyumba magacoka magatuma andu acio mature mamagocaga tweheria ugoci wothe tunwe-ini twa andu aria mahuthikite gwaka nyumba eno ugoci wothe urocokagirira Ngai Ngai arogocagwo muno ni nduriri ciothe na tondu nyumba ya mahiga yonanagia structure ni permanent ni gutura matuko maingi ihiga riria rihanditwo thiini wa nyumba eno rirotuika ihiga riria ria gutura ri gocithagia Ngai matuko ma moyo witu wothe na wandu aria othe mana ikia guoko thiini wa kuruta wira uyu nigetha wagire ndamuhoera Ngai wakwa mutikanage mutikanage tugikunengera service ndukana igwe wina thiri na ithuĩ twahotire gwika ũũ nĩ Ngai wega na no Ngai ũtũiguĩrĩire tha agatuhotithia gwĩka maũndũ maya na nĩkĩo tũgũkũnengera service tũrĩ na thirĩ ũrotura ũgocagĩra Ngai Nitamshukuru, tunamshukuru, Emmanueli tunamshukuru, Emmanueli tunamshukuru, amenitendea, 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 Emmanueli amenitendea, Emmanueli amenitendea, oh amenitendea, amenitendea. Tunaweza kuingia wote ndani, ukiomba tu ndani, familia wachache wale watawala kwa karibu pamoja na wachungaji, ili tuweze kuingia ndani na watu wengine, kwa sababu tuko wengi kuingia na kuona ukuu wa Mungu. Amenitendea, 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 oh Emmanueli amenitendea, oh amenitendea, amenitendea, oh amenitendea, Emmanueli amenitendea, oh Emmanueli amenitendea, tushangilie, Amen. Bwana asifiwe. Amen. Sasa wengine watasalia tu hapa na sisi tutaingia chumba kwa kila chumba ili tuweze kumshukuru Mungu kwa sababu nyumba hizi ciothe o nyumba nĩ ĩrĩ wĩra wayo kana tiguo ũrĩ riko na rĩkoragwo na mwaki nĩ rĩrĩ tũhiũ nĩ rĩrĩ maũndũ maingĩ haha nĩ nyũmba ya metha-inĩ kũrĩa andũ maceraga mĩciĩ ona macera handũ ha marehe thayũ makarehe magwa bafu magakua kwena maũndũ manoneka ona kĩoro-inĩ mũndũ agatonya na akaga kuma nĩ wega kũhoya kana tiguo kũrĩ nyũmba ya toro nĩ kũrĩ nyũmba icio ingĩ ciothe tũtigĩrĩre twacirathima nĩgetha no andũ aya angĩ othe mũgũtigwo haha na mũndũ gwĩtwo nowe tũkũingĩra nake na atungatĩri na rĩu atungatĩri tũkũmahe kanya kau nĩgetha o mũndũ athiĩ agĩe na ithenya ahoe hau cionge ahoe hau coke haha tuge wega ũguo haha tũrĩ nĩho tũrĩũka kũrĩkĩrĩria tondũ wa nyũmba ici cia haha ĩno ĩ haha ũguo tũkwamba gũtonya mũndũ ũrĩa ũrahota gũtũra mũndũ ũrĩa ũrakaga eko no ũngĩhota gũtwĩra gũkũ nĩkũ mũndũ ũrĩa ũrakaga eko mwenye alikuwa anajenga chumba. Tukufu wa Mungu na wema wa Bwana upatikane mahali hapa. Baraka zake. Wanapopika na mambo mengineyo.
sionekane mabaya, bali chochote kitatoka hapa watu wakipelekewa kiwe baraka. Amen. Bwana asifiwe. Karibu. Amen. Tuombe. Amen. Baba mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, Amen. tunakabidhi hii jikoni mikononi mwako. Amen. Baba wa milele, tunaitakaza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na tunafunja nila zote za shetani zile uinuka katika jikoni. Tunazikataa na kufunja agano zote kwa jina la Yesu. Amen. Mungu wa milele, tunatangaza ya kwamba siku zote za maisha ya Ani hakutawahi kuwa na furugu. Amen. Chakula itakuwa kwa wingi. Amen. Amani itakuwa mahali hapa. Amen. Na jina lako litainuliwa mahali hapa. Pokea sifa na shukurani kwa sababu ya umbali huu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki na mwangai arathime liko riri Ndipo. ituke liko rĩa kĩrathimo. Amen. Na ubemenda-inĩ regora no gutuhoera twakinya hau nigetha mwira urute wengi gugiuka ndio unaona kiroka. Amen. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Usakiwa enzi. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni metha-inĩ. Nĩ metha-inĩ gũticemanagia andũ a mĩthemba mĩingĩ. Kwenda kwĩhokera mũrĩithe witũ Tungaji nigetha arie kiugo nigetha wega wa Ngai, hinya wa Ngai, gĩkeno kĩa Ngai ona ageni arĩa marĩũkaga magakora kwĩna riri wa Ngai. Karibu Tungaji. Kĩcoe Ngai mwega, twĩna ngatho nĩ tondũ wa sitting room ĩno weanĩte nĩgetha ĩikaragwo nĩ Ani na ageni ake ona arĩa othe marĩ mũteithagia, na nĩgetha rĩrĩa megĩikaro gĩkĩ makaragio maũndũ marĩa mega, maũndũ ma thayũ, maũndũ ma gĩkeno, na kĩrĩa gĩothe ũrĩ maheaga makamũkagĩra na ngatho, na kĩageni othe arĩa magacera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ othe magokaga mena thayũ na makainũka mena thayũ, o mũndũ agatuĩka kĩrathimo kũrĩ ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩamũrĩtwo gĩikaragwo nĩ andũ aku na maikarage ta ũrĩa wendaga andũ aku maikarage, gũtarĩ ũndũ ona ũmwe mũũru ũngĩtuĩka wa kũmakora. Nĩ twakĩrathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Twanoint nyũmba ĩno rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ. Amen. Ciana no mumaume na hau ndio waliera. Kwa hivyo atina nikogere rugari. Please atina huu. Madai. Yala lini. Hapo kumbe tete metoi mapoito nyamuone. Naona endelea kuimba. Amenitendea. Amenitendea. Immanueli amenitendea. Immanueli amenitendea. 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 Immanueli amenitendea. Tunampa sifa. Shukrani. Immanueli amenitendea. Immanueli amenitendea. Amenitendea. Amenitendea.